no 2022 twathi ithurano-inĩ kura ciaikio ciakwa itiaiganire na ngĩgĩtĩkĩra na ngĩgeithia ũrĩa wacindire ũgwĩtwo Mheshimiwa wa Njoroge wa Wainaina na ngĩmwĩra congratulations na ngĩmwĩra nĩngũmũnyitĩrĩra harĩa hothe ingĩhota nĩgetha akorwo akĩhingia wendi wa andũ a Kieni tondu ona ni rĩrĩa ndarũgamaga ndendaga o gũkorwo ngĩhingia wendi wa andũ a Kieni. Good. Twarĩkia hau nĩ twacokire tũgĩũka gũkũ Nairobi na gũkiumĩra mĩeke ya kũndũ gwĩtagwo East Africa Legislative Assembly. Ona ti andũ aingĩ maramĩũĩ nĩ mbunge ya East Africa. Kamau East Africa ti hĩndĩ yambĩrĩria. East Africa yarĩ kũ nginya hingo ya Kenyatta. East Africa Community. Na igĩgĩthiĩ kuo yarĩ mabũrũri matatũ, Kenya, Uganda na Tanzania. Na manyitanaga ũguo nĩgetha makorwo marĩ kĩbroko kĩnene kĩrĩa makũhota gũkorwo economically magũkorwo makĩnyitana, makorwo makĩrutithania wĩra hamwe. But unfortunately nĩ gwathire gĩkua. Tondũ na gũtiarĩ Kenya Airways hingo ĩyo, kwarĩ East African Airways. Gũtiarĩ Kenya Revenue ciarĩ cia East Africa. Maũndũ mothe mekagwo na East Africa. Na I wish kĩrondo kĩu nĩ gĩathire na mbere no unfortunately nĩ kwagĩire andũ magĩire na kwenda na harĩa magĩthũkia ũiguano. Tũngĩrĩ bũrũri ũmwe. Na nĩwe rĩrĩa hingo ciothe mũrĩ andũ aingĩ noguo mwĩna mĩeke mĩingĩ ya mawĩra, noguo mwĩna thoko nene, noguo nginya ona mũngĩkorwo mũkĩ attract andũ a kuma na nja. Nĩ gwaithire ũrĩa gwaithire na community collapse. Fast forward, Moi rĩrĩa aingĩrire President Moi nĩ mambĩrĩirie gũcokia ndũgũ ĩyo o rĩngĩ ya mabũrũri macio matatũ. No rĩu nĩ ũndũ wa kuoneka ndeto ĩyo nĩ njega rĩ, ũkĩingĩra mabũrũri mangĩ. Rĩu tũrĩ mabũrũri mũgwanja. Tondũ bũrũri wa Burundi na Rwanda nĩ maingĩrire, bũrũri wa DRC nĩ ũraingĩrire, bũrũri wa South Sudan nĩ ũraingĩrire. Rĩu mabũrũri mothe ũngĩmaringana nĩ mabũrũri mũgwanja. Ona wiki ĩyo ĩrahĩtũkire, no mweri ũcio ũrahĩtũkire, bũrũri wa Somali naguo nĩ ũrokire ũturĩtie maru ũrahoya ũrauga atĩrĩrĩ ona ithuĩ nĩ tũrenda kũingĩra ngwatanĩro ĩno ya East Africa. Ngwatanĩro ĩno ya East Africa rĩu ĩna makĩria ma andũ milioni 300. Andũ milioni 300 nĩ kuonania nĩ thoko ya andũ milioni 300. Wĩra witũ no ta wĩra wa mbunge gũkũ Kenya. O ũguo kũrĩ mbunge ya Kenya ya bũrũri wa Kenya rĩ, na ithuĩ tũrĩ mbunge ya mabũrũri macio mothe manyitanĩte. O bũrũri ũkoragwo wĩna ambunge 9. O bũrũri abunge 9. O bũrũri abunge 9. Na bũrũri na abunge kũrĩa twathiĩ kũrĩa mbunge twaingĩrire mbunge rĩ. O ta Kenya tuthiaga gũtunga mawatho marĩa magũkorwo makĩnyitithania ũhoro wa Afrika ĩno ya irathĩro, ũhoro wa mabiacara, ũhoro wa ũgitĩri, ũhoro wa ũrĩa andũ makũhota gũikarania, maũndũ macio mothe, maũndũ macio marĩthondekagĩrwo mbunge. Wa kerĩ nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo oversight. Kũrĩ mabarabara marĩa makĩtwo kana infrastructure kana port iria ciakĩtwo inyitithanĩtie East Africa. Mbeca itumagwo ikaga gũtũmwo Kenya, ikaga gũtũmwo Tanzania, igatũmwo irĩ cia East Africa ciũke ciĩke project cia kũnyitithania mabũrũri macio. Tarĩu harĩ for example barabara ya kuma Arusha gũka Namanga na ya kuma Namanga gũka nginya Kitengera. Barabara ĩyo yakirwo ti Kenya yakire na Tanzania, yakirwo nĩ mbeca iria ciarehirwo East Africa. Rĩu tũgathiĩ gũthũrima kana mbeca icio nĩ ihũthĩrĩtwo wega na nĩ weretwo oversight. Then gwacoka kĩndũ gĩtagwo representation. Representation nĩ onokorwo tũrĩ jumuiya ĩno ya East Africa rĩ, rĩrĩa niĩ ndathiĩ kũrĩa rĩ no nginya ngarũgamĩrĩra bũrũri witũ wa Kenya. No nginya ngatigĩrĩra atĩrĩrĩ bũrũri witũ rĩ ndũnahatĩrĩrio nĩ mawatho marĩa marekate marahĩtũkio. Ũguo nĩ mbunge nene iria irahota kunyitithania mabũrũri maitũ mothe matatũ, ti matatũ, mũgwanja ma East Africa. Good. Rĩu we watũmirwo nĩ bũrũri wa Kenya kana nĩ kĩama kĩa Jubilee gĩa gũtũmĩra thĩinĩ wa mbunge? Good. Niĩ the delegation ya Kenya ndatũmirwo nĩ bũrũri wa Kenya. Ona ndĩgũthiĩ kũrĩa na nginya arĩa ũngĩ othe twĩ nao, kana nĩ Winnie Odinga, kana nĩ Kalonzo, nĩ Musyoka wa Kalonzo, kana nĩ arĩa angĩ othe mathurirwo, ithuĩ twathurwo ũhoro wa kĩama wambaga gũthirĩrwo hau. Tondũ na rĩrĩa twathurwo kũrĩa mbunge mũndũ ndathuragwo nĩ ũndũ wa kĩama,
mundu athuragwo ni undu wa mundu kiumbe na mwarikia guthurwo mugatuika delegation ya Kenya ithuĩ tũtithiaga kwaria ndeto cia mundu kiumbe ona tũgĩthiĩ gũikia kura kũrĩa tũtithiaga atĩ Kanini araikia kura mwena ũyũ Mheshimiwa Winnie araikia mwena ũyũ tũikagia na tũthiaga na kĩndũ gĩtagwo delegation maundu marĩa tũthiaga kũrũgamĩrĩra tũrũgamagĩrĩra maundu ma Kenya kũrĩa matiũ ũhoro wa kĩama gĩtagwo Jubilee kũrĩa matiũ kĩama gĩtagwo UDA kũrĩa matiũ Wiper kũrĩa matiũ ODM kũrĩa moĩ delegation gĩtagwo ya Kenya koguo rĩrĩa niĩ ndarũgama rĩrĩa niĩ ndoneka ndionekaga na ndeto cia kĩama gĩakwa nyonekaga na bũrũri wa Kenya rĩrĩa ndacoka Kenya nĩrĩo ngoragwo rĩu ngĩkĩra ngũbia teno na ngekĩra nguo teno ya kĩama gitũ kĩa Jubilee good kĩama kĩanyu kĩa Jubilee ũmũthĩ gĩtariĩ atĩa kĩama kĩa Jubilee kĩama gitũ kĩa Jubilee nĩ kĩega na nĩ gĩthiĩte wega Kamau tũgĩthondeka kĩama gitũ kĩa Jubilee in 2017 rĩrĩa president wa kana Mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta manyitanire na president wa gatano niwe Ndagĩtarĩ William Samoei Ruto manyitanite na makiuga atiriri turenda guthondeka kĩama kĩrĩa gĩgũkorwo gĩtarĩ kĩa ũkabira na kĩama gĩgũthiĩ makĩria ma atongoria acio Kamau kuma rĩrĩa bũrũri witũ wa Kenya wathondekio watuĩkire republic mheshimiwa gĩkorwo twĩna kĩama gĩtagwo KANU gĩgĩũka kĩna Mũthee Jomo Kenyatta gĩgĩũka gĩkĩoererwo nĩ Moi kuma harĩ mũtigaire president Moi kĩama kĩu kĩambĩrĩirie kũharũrũka na rĩu ndĩreciria kĩna ambunge atano kĩama gitũ kĩa Jubilee in 2017 kĩarĩ na ambunge 175 ũmũthĩ ũyũ Kamau tũraria rĩ kĩama gitũ kĩa Jubilee kĩna ambunge 28 na niho tubataire kwĩyũria atiriri ene haha mbugi agĩtereire mũriha ũgagĩkorwo atĩ kĩama gĩkĩ kĩrĩa kĩrĩ na ambunge 175 rĩ oro rĩmwe kĩaharũrũka kĩagĩa andũ 28 nĩcio nĩ ingĩ mũno gĩate ũngĩthiĩ bũrũri wa South Africa rĩ nĩ ũkuona kĩama gĩtagwo ANC kĩrĩa kĩambĩrĩirio nĩ Walter Sisulu na president wa mbere Nelson Mandela kĩama kĩu no kĩo nginya mũthenya wa ũmũthĩ gĩkoragwo gĩgĩtongoria bũrũri ũcio kĩna makĩria ma mĩaka 100 kĩama gĩtagwo chama CCM kana chama cha Mapinduzi Tanzania huku Tanzania rĩ nikĩo kĩama kĩrĩa kĩarĩ na tugire kĩama kĩa Jubilee turenda gĩkorwo kĩrĩ beyond an individual ũngĩririkana kĩama kĩa ANC kũrĩa South Africa rĩrĩa president wa kerĩ akorirwo ena gathĩna rĩ agĩkorwo ena kaungumania rĩ Tambo Mbeki rĩ ona gũtirĩ ndetereirwo atwarwo igoti-inĩ kĩama nĩkĩo kĩamwĩrire atirĩrĩ ithuĩ nĩ twakũruta kuma gũkorwo ũrĩ president witũ wa kĩama gitũ na the moment twakũruta gũkorwo ũrĩ president wa kĩama gitũ automatically ona wa bũrũri nĩ weka atĩa nĩũkwehera icio nĩcio institutions iria tũrenda gũthondeka kĩama gitũ njoke harĩ kĩũria gĩaku tũkinyĩte ha kĩama kĩa Jubilee nĩ tũgeretie mũno tondũ thengia wa mathĩna marĩa mothe marĩ kuo ndeto-inĩ cia gĩthurano rĩ thengia wa mathĩna marĩa mothe tũkoretwo namo motongoria-inĩ wa kĩama kĩa Jubilee rĩ kĩama kĩa Jubilee nĩkĩo namba 3 harĩ ũingĩ wa ambunge arĩa athurĩtwo tondũ twĩna ambunge 28 arĩa mathurĩtwo bunge ya kĩbũrũri tũrĩ namba 3 namba 1 nĩ kĩama kĩa UDA kĩna ambunge 145 namba 2 nĩ kĩama kĩa ODM kĩna ambunge 78 hau na ithuĩ 28 igacoka ikabuatĩrĩrwo nĩ andũ metagwo Wiper no ũrĩa tũtiritagwo kũrĩa bunge rĩ tũtiritagwo ta tũtarĩ andũ aitũ in fact ona gũkũ gwitũ kĩrĩma rĩ andũ matieciragia kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩarĩ na ambunge Kanini maikio njarĩ na Kioni maikio njarĩ andũ matieciririe atĩ kũrĩ andũ a Mount Kenya mathurirwo harĩ andũ arĩa mathurirwo Mount Kenya rĩ Jubilee ĩna ambunge 10 arĩa mathurĩtwo bunge na kĩama kĩa Jubilee kuma Mount Kenya andũ mũndũ raria rũthiomi rũrũ ndĩraria ũhoro wa ruo na higo tũratara nginya kũrĩa kũndũ gwĩtwo Lamu tũrauga mũndũ wothe ũraria rũthiomi rũrũ tũraria kana mũndũ ũraria rũthiomi rwa Mĩrũ tio tũkĩaragia Mount Kenya na ikĩo ndakũrĩa nĩ 10 othe nĩ 10 na
ngwire nĩ twairĩtwo mũno ona twathiĩ kũrĩa bunge warora nginya ũtongoria ũrĩa ũragaywo rĩ na ngũhe example Parliamentary Service Commission arĩ gĩtĩ gĩkoragwo kĩrĩ kĩa bata mũno kũrĩa bunge rĩ rĩrĩa gwatuĩkire nĩ gũkũheanwo itĩ rĩ gũkĩheanwo mwena wa Azimio rĩ ũkĩneanwo itĩ 4 ODM ĩkĩoya 3 Wiper ĩkĩoya 1 Jubilee twatigirwo mũtarĩ o ũguo tũtarĩ na gĩtĩ haya Kamau ũngĩrora nginya ĩrĩa ĩragwo na gĩthũngũ the architecture ya kĩama gĩtagwo Azimio tondũ Azimio nĩ kĩama architecture ya Azimio ũngĩmĩrora rĩ mũndũ ũrĩa wa presidential candidate rĩ nĩ Raila Amolo Odinga no wa ODM running mate wake rĩ nĩ Honorable Martha Wangari wa Karũa nĩ wa Naki Kenya prime cabinet minister ũrĩa warĩ designated wa gĩtĩ kĩu rĩ nĩ Kalonzo Musyoka nĩ wa Wiper minister ũrĩa ũngĩ wakuhĩrĩirie mũno rĩ agwĩtwo Peter Gatirau Munya rĩ nĩ wa PNU koguo Jubilee gũtirĩ handũ yaigĩtwo kuma oro harĩa kĩambĩrĩria-inĩ gũtirĩ handũ yaigĩtwo kĩama-inĩ kĩa Azimio atĩ nĩgakorwo nĩ twaigirwo kando nĩtwarĩtie ũguo ona nĩtwarehete thĩna tondũ na rĩrĩa gwathiaga gwĩchuthwo no gwĩtuĩka running mate rĩ ithuĩ nĩ twarĩ na candidates arĩa mabataire gũtuĩka considered but unfortunately nĩ gwathire no weche tukauga atĩrĩrĩ macio that is water under the bridge fast forward ithuĩ twaingĩra bunge rĩ tũtiraheo gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire rĩrĩa kamĩtĩ irathondekirwo kũrĩa bunge rĩ mũtino na kĩndũ kegũtarĩre leader of minority rĩ nĩ wa ODM deputy leader of minority rĩ nĩ wa Wiper wĩtagwo Mbui whip rĩ etagwo Junet Mohamed nĩ wa ODM deputy rĩ nĩwe twathinĩkĩrĩirio tũkĩnengererio Sabina tũkĩrwo Sabina rĩ wenyitĩrĩra deputy minority whip we nayo ũngĩrora structure-inĩ ĩyo rĩ icio nĩ itĩ cioka ithuĩ twaheo namba 4 na ngwĩrire tũrĩ namba cigana 3 no twĩ namba 2 mwena-inĩ wa minority tondũ ODM after ODM rĩ ile tithu koguo ithuĩ tũbataire gũkorwo tũkĩgaĩrwo indo citũ kũringana na ũingĩ wake witũ ya gatatũ rĩrĩa niĩ ndathire na nĩtwokire haha na ngĩkwarĩria na ngĩkwĩra rĩrĩa niĩ ndathire kũrũgama gĩtĩ kĩa Iyala niĩ ndeciragia andũ a Azimio rĩ makũnyitana othe ma support ngoro ndĩ na kura ciao nĩ ndakwĩrire atĩrĩrĩ andũ a ODM magayanire nuthu kura imwe makĩnengera na iria ingĩ makĩnengera arĩa angĩ manengerire niĩ ona gĩtĩ gĩakwa kĩonekire nĩ gũkorwo andũ aya mararia rũthiomi rũrũ ndĩraria rĩ nĩ metĩkĩrire gũka kũnyitĩrĩra makĩhe kura andũ a Mount Kenya makĩhe kura arĩa mararia rũthiomi rũrũ nĩkĩo ndacindire korwo andũ a Mount Kenya matiokire makĩnyitĩrĩra rĩ ndingĩonire gĩtĩ kĩu ona ndĩ na kura cia andũ a Azimio twaheana gĩtĩ kĩngĩ twandĩkĩte marũa gĩtĩ kĩa Commissioner of Revenue Allocation tũrahe mũheshimiwa wa tene ũgwĩtwo Priscilla Nyokabi niwe twanominatire ta Jubilee tondũ nĩtwamenyaga atĩrĩrĩ Priscilla nĩagũhota gũthiĩ gũtwarĩrĩria kũrĩa rĩrĩa mbeca iragayanio cia gũtwara counties rĩ Priscilla nĩakũhota gũtetera tũgĩtwara na marũa magĩtwarwo kũrĩa makinya kũrĩa rĩ arĩa manyitire rĩ nĩ Junet wanyitire marũa macio handũ ha kũneana marũa macio rĩ agĩcenjia we akiuga atĩ Azimio nĩyo ĩraneana marũa Azimio ĩkĩneana marũa ĩkĩneana rĩtwa rĩa Fatuma Kendi Nyokabi witũ akĩeheria Nyokabi witũ rĩ ũrĩa warĩ athiĩ atũtahĩre na atũrangĩrĩre indo citũ rĩ ikĩrengwo the long and short of it ũhiki ũyũ witũ wa mwena wa Azimio rĩ nĩ harĩa heragwo na kĩrĩa tũrĩ anyarire na nĩ ũhoro wa ma nĩ mũretia ndigana tũrĩ anyarire kwa Azimio na nĩho tũraugithia atĩrĩrĩ ũngĩnyarirwo ũhiki-inĩ rĩ mũndũ nĩ arĩ mĩtaratara tondũ twekĩte ũhiki rĩ mũndũ nĩ arĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩbataire gũkorwo ĩkiuma kana ĩrĩa mũndũ abataire gũkorwo akĩhũthĩra ĩka atĩa akiuma na nĩho twekire mũcemanio wega andũ aya na nĩho twekire mũcemanio mweshimiwa tweka mũcemanio wa kĩndũ gĩtagwo neki National Executive Committee na neki nĩyo namba 2 ya rũhonge rũrĩa rũkoragwo rũkĩruta hinya na rũrĩ hinya mũno rũhonge rũu rũngĩ nĩrĩa rwĩtagwo National Delegates Conference na National Delegates nĩrĩa ĩtaga mũndũ wothe ĩrĩa thiagwo Kasarani koguo rũrũ nĩruo rũhonge rũrĩa rũrĩ hinya mũno rũrĩa rũrutaga wĩra
kanya-inĩ ka kĩndũ gĩtagwo NDC na rũrutaga wĩra ũcio rwetereire NDC yũke ĩhĩtũkie ũguo neki etĩkĩra kana ĩke atĩa kana ĩregane. Ithuĩ tũgĩta mũcemanio na mũcemanio wetirwo nĩ Deputy Secretary General ũgwĩtwo Joshua Kutuni, eritwo nĩ chairman ete mũcemanio tondũ chairman nĩ erĩte Secretary General ete mũcemanio no Secretary General akĩaga gwĩta mũcemanio. Tũranyitana no ciothe ikĩheanwo tũgĩthiĩ Kamau mũcemanio ũcio wa nekire ũbataire gũkorwo wĩna ajumbe 21. Ithuĩ andũ arĩa twarĩ kũrĩa na Ikuru twarĩ 16. Weka mathabu maku ũguo no andũ 5 andũ 5 matathire mũcemanio ũrĩkũ ũcio na nĩ matũmĩirwo notice o makĩaga gwĩka atĩa mũcemanio mheshimiwa mheshimiwa Kanini Kega ũbati gwĩtanwo nĩ Secretary General kana ũbati gwĩtanwo nĩ Deputy Secretary General, yani no ke watho wagĩrĩirwo gũkorwo agĩtũma notithio ya gwĩtana mũcemanio tocio mwarĩ naguo wa kĩama. Mheshimiwa kĩũria kĩu nĩ ũgũcokia tondũ no kĩũria ndĩrakĩona andũ mareyũria no wĩna hinya nĩ Secretary kana nĩ Deputy Secretary. Kamau nĩ kĩũria kĩega. Katiba gaitu kaugĩte atĩrĩrĩ gakĩama kĩanyu na nĩ ũndĩ nayo haha ĩno katiba ĩrĩa twahĩtũkirie February 26 rĩrĩa niĩ ndathurirwo ndĩ director wa ithurano na tũkĩmĩhĩtũkia. Katiba ĩno yugĩte atĩrĩrĩ nekire ĩbataire gũcemanagia maita every 4 months mĩeri ĩna yathira nekino nginya ĩcemanie kana kahinda karĩa kangĩ magiona kari kega no nginya neki ĩcemanie maita mana tondũ gũkorwo na maũndũ maingĩ mũno mabataire gũkorwo makĩarĩrĩrio na kũhĩtũkio nĩkĩ neki. Kama kuma rĩrĩa twaingĩrire twahĩtũkirie gatiba gaka neki ndĩrĩ yacemania neki ĩracemanirie rita rĩa mbere mweri 10 mweri ũyũ rĩrĩa tũracemanirie kũrĩa na ĩracemanirie ũguo nĩ gũkorwo rĩrĩ chairman atũrĩte etĩtie mũcemanio tondũ mũndũ ũrĩa wĩte ũngĩtia mũcemanio nĩ andũ erĩ nĩ chairman na party leader nĩ mangĩtia mũcemanio wake wa neki tondũ ona neki ĩngĩikara thĩ rĩ mũndũ ũrĩa ũbataire gũkorwo arĩ chairman wa mũcemanio rĩ nĩ chairman wa kĩama. Koguo ithuĩ twahũthĩrire katiba kũringana na ũrĩa ĩrĩ na katiba yugĩte atĩrĩrĩ Secretary General angĩkorwo atarĩ ho rĩ mũndũ ũrĩa nake woyaga mahinya macio mothe rĩ nĩ deputy wake o ũrĩa nake chairman angĩkorwo atarĩ ho rĩ mahinya macio make mothe rĩ moyagwo nĩ deputy wake. Chairman nĩ atuonirie maita maingĩ erĩte Secretary General ete mũcemanio Secretary General akaga gwĩka atĩa gwĩta mũcemanio na tondũ kwĩna Deputy Secretary General rĩ rĩrĩa Secretary General aga gwĩta mũcemanio rĩ na kũrĩ maũndũ mabataire gũkorwo makĩarĩrĩrio rĩ Deputy Secretary General oyaga mahinya macio marĩa marĩ na Secretary General. Kamau harĩ maũndũ marĩ mabata mũno twabataire gũkorwo tũkĩarĩrĩria na ũndũ ũmwe nĩ marũa twandĩkĩirwo nĩ Registrar of Political Parties gũtwĩra atĩrĩrĩ neki yanyu rĩ ndĩkinyanĩirie ikĩro tondũ ndĩkinyĩtie gĩcunjĩ kĩa 2/3 gender rule na tũkĩheo kahinda ka mweri ũmwe kuma mweri 25 wa Januari tũkĩheo kahinda ka mweri ũmwe tũkorwo tũkinyanĩirie ikĩro irĩkũ icio. Unfortunately, rĩrĩa chairman erire Secretary General ete mũcemanio Secretary General akĩrega gwĩta mũcemanio na niho Deputy Secretary General etire mũcemanio na twathiĩ mũcemanio ũcio ũrĩa twathire wa neki properly constituted ona nĩ twahĩtũkirie andũ arĩa angĩ makuongererwo atumia nĩgetha neki itũ ĩkorwo ĩkinyanĩirie kĩ ũrĩa registrar oigire party leader wĩra wake nĩ ũrĩkũ na arokĩra ha maũndũ-inĩ ta maya na party leader wanyu by the way no party leader witũ Tiogi the president wa Kana His Excellency Uhuru Muigai wa Kenyatta niwe party leader wa no party leader witũ up to this moment no hihi harĩ no ũndũ wa wĩra wake gũkorwo nĩ arĩ na wĩra mũingĩ mũno hihi nĩ ũndũ wa wĩra wake gũkorwo ũrĩ mũingĩ ndakoretwo nake onete kanya ga gũcemania na neki tiga mũcemanio twekire wa February 26 ndarieka mũcemanio ũngĩ na kĩama gĩtingĩkorwo atĩ kĩrĩetagĩrĩra tondũ katiba ĩno itũ rĩ nĩ hete honge ici ingĩ hinya
wa gukorwo ikiruta wira to nginya cieterere mundu witagwo ki party leader. Party leader ni ari wira wake na ni ubataire gukorwo agiikarira mucemanio uria witagwo wa National Delegate Conference. No micemanio ni wengi yotheri ibataire guterefwo ni chairman. Kiama giki kingi kana honge cingi Mheshimiwa Kanini Kega cia kiama no cihitukie maundu makacoka kuregwo ni party leader. Ni kiama ri maundu maria turekire ri nigetha ngutaririe wega ri gutire mundu uingatitwo akerwo thie kiria mekite ni kweherio neki ni kurikomendia recommendire atiriri ng'ania ri secretary general ri ni ahititie ni undu wa maundu maya na maya na ndeto icio nditugwo guciaririria muno ati ni maundu maria mekite na tondu ni mandikirwo marua otoria maundu matwaragwo igoti-ini ri tutingenda kwariria maundu matwaritwo ki igoti-ini no ni mandikirwo marua Kioni Mheshimiwa Kioni ni mwandikire marua akerwa atiriri tariki nari ni ugoka mbere ya kamiti iria ithondeketwo kiwatho uke uthomerwo thitango ciaku nawe uike atia ucokie. Mheshimiwa David Murathiri murata wakwa ri nake no mwandikire marua ati tariki nari ugoka mbere ya kamiti thitango ici cia ni ici uke wike atia witetere na mundu murata ugwitwo gicoi ni mandikirwo maundu macio kungigathie kamiti yo ihitukie ati matire na mahitia ri no gucoka magacoka ki wira-ini kungithie kamiti yo ihitukie mena mahitia ri ripoti yo nayo ikarehwo kindu gitagwo National Delegate Conference. Ru kamiti no ni iriku kamiti no ri ikoragwo oneriho ikoragwo iri ya internal dispute resolution mechanism ti nyamu ya kuma nanja no nyamu ithondeketwo ni kiama na ni nyamu toire ho na ti hindi rathondekwo ruko ni kwinyue group ya kumuratumirwo ni registrar ona ni ithue ona registrar no gutwira atwirire atiriri mutigirire maundu mothe ni mwafuata na ni maramenya ithue ni turafuata mechanism na niho njugire ti kuingatwo gutire mundu wiri tu ati ni waingatwo no kwirwo atiriri ni wa suspendwo gususpendwo ri ni okorai na mushara ri uriheagwo mushara ki nuthu nginya riria ndeto ciaku ciothe igacirirwo wondeke kana ni uhitetie kana ndwikite atia kana ndwikite riu ni ndanyita ni tori ingeka mahitia njiro ndi kwamba gukaruci ndukoke wira iriba kiona ura turamera ri Kioni angikorwo ni athiaga wabici ri ndakaroke wabici tondu riu kuroka wabici ri ahota gukorwo agithukia hihi kana ko interfere na maundu tondu hari maundu ndeto nyingi muno iria irizitwo nginya ndeto cia mbeca koguo hihi mundu angiroka wabici ri ahota kuingira kuria mathabu-ini ambiririe guthoga kana ambirie ku intimidate hihi andu aria mangituika makorwo mari wiki aya thank you Mheshimiwa gutire mundu muingate atiriri ni wagweta na kuma muthenya wa ira ri the acting secretary general wa kiama mundu uria ubataire gukorwo akiaria on behalf ya kiama ni uyu muraria nake riu niwe ni nie uria ubataire gukorwo ari treasurer etagwo Rachel Nyamai ni ubataire gukorwo akiandika cheki na maundu macio mothe mundu uria ubataire gukorwo ari vice chair wa kiama ni Aden Keinan koguo riria mundu tandu ndonire Mheshimiwa Kionira akiaria akiuga ati agandu ngani mekite ati ithio turahuthiri na tutigucokaniria na mundu ithio ni turekire maundu maria twikite maratathi mariho ma kuonania marua ma ORPP mariho ikura kwa registrar of political parties mariho na mundu uramenya githungu ri ni aronire githungu ria kiritwo na turero tufuate sheria kuringana na uria iri angikorwo ni tugutigana na uhiki wandu metagwo azimio na mwena minute icio he mundu ukuretie kiuria kiu gutire kama maundu maria mothe tuthondekete ri twikite nerea itagwo na githungu military precision tufuatite gatiba tondu nie ni ngoretwo na gatiba gaka na tufuatite gatiba gaka turi nginya na wakiri mundu uria ufuatite gatiba gaka tutheleta thengi Mheshimiwa Kanini Kega ng'ania wa ng'ania akanjira ati ni kugurwo muragurwo Kamau ithue gutire mundu ugite ni arathama kiama na Kamau ithue kiria turauga resolution ito ya mbere turauga ithue twambe tutamburwo ta kiama kirugamitie nigetha riri twathie kuria bunge ri ite iria ire cito cia chairman ri ite iria ire cito cia commission ri ite iria ire cito kana kindu kiria kibataire gukorwo kuka kiri gitu ri o uria mbeca iratumwo ire cia kiama kia Jubilee ri tunengerwo indo citu nigetha tutige gukorwo ithue tugitiritwo tondu andu aya metagwo ODM tukiari horo ama ni matu misritete muno
kuma riria twaingirire ndugu-ini ino yao ni matumistrite muno matitunengagira kiria kiri gitu ona hingo ciothe maikaraga magitwiraga atiriri mutiatuheire kura no ungika mathabu maitu ithue ni twari na kura nyingi muno gukira Wiper ithue twina abunge aingi gukira Wiper ithue turauga tunegugitira kiria gitu ithue gutiri mbeca turabatara ithue ni twiganitie kiama kio kenyewe kina mbeca ciakio cia kuigana kanini ti mundu wa ndina mushara na ndirakuria ndihagwo na dola kuria iyara gutire ndeto cia kwirwo riria urenda kumenithia mundu aragwo ni kuguru aguritwo kai ndeto ici kai mbeca ici gikoragwo ire nyingi ande ici cia gwitinda iti every other day andu ni maragurwo ithue gutire mundu uguritwo ithue tureka nigetha history kiandikwo ri ni tukauga atiriri ati kiama kia Jubilee nikio yakorwo kiri kiama kia mbere gugatuika ati nikakarugama beyond mundu ria wakiambiririe kiama gitigae gukorwo ati kiama ni kia mundu kiama gikorwo ni kia members ati ona mundu ria uri party leader angiehera umuthi uyu murata wakwa Uhuru Muigai wa Kenyatta age step auge ni ndehera gutuika party leader wa kiama kia Jubilee turenda gukwira Kamau atiriri kiama kia Jubilee no giguthie na mbere turenda kuheria kaundu karia gatene ati president wa kana Uhuru Muigai wa Kenyatta tuikania kuheria kiama kia Jubilee gitigatuike ni gigukua Kamau no ni ciama cia gukua nyona ta cithondekagwo na personality tari ugira ODM Raila Wiper ni Kalonzo kanu ne Gideon Moi UDA na President Ruto ugu nigo turenda tweheria atiriri ati umuthe uyu ri gutigatuika Jubilee ri ni Uhuru Muigai wa Kenyatta murata wakwa kana Jubilee ri ni kanini kega kana Jubilee ni kioni turenda kiama kia Jubilee gituike ati ni kia members one aria subscribe to gutuika members na aria athure tondu riria rebo ndironaga mwecibu akionia kirugama akaria na warora thutha wake hatire mundu ona umwe muthure ri ni ukeuria atiriri uraria on behalf yao Kamau kiama maundu maria turekire umuthi na wandike handu no kururire maundu maria turekire ni magukorwo tugithondeka Jubilee ati nikio gakorwo kiri kiama kia mbere gutuika ati ni giathie beyond mundu ria wakiambiriria aya ndenda tuhumuke Mheshimiwa Kanini Kega no mbere utatwire atiriri weru niwe acting secretary general wa kiama kia Jubilee kwena Jubilee Azimio na Jubilee Kenya Kwanza twina Jubilee imwe na Jubilee imwe iria ina party leader gweria atiriri State House Guria atiriri guthie State House kama niguo kaginya ndeto cia State House na twariririe guria atiriri twina kiama kimwe gitu gitagwo Jubilee o kiria turenda ni atiriri turenda gukorwo kuri na waragania turenda tukorwo twina openness ati umuthi uyu ngiuria kiuria kia Jubilee ri ingiuria kiuria kia ginya mbeca cia Jubilee ri ni tukuhota gukorwo tugicokerio turenda mundu akarugamaga akaria na akoyaga makinya maria aroya atakurora mwena na mwena kana atakuria mundu ungi hihi ona utaroneka atakuria kiruru na gukuthutha ati ukwenda tukorwo tugika atia Kamau uguo niguo tugwika Kamau it is possible uria ANC yekire kuria South Africa ri uria CCM ikite kundu gwitwo Tanzania ri kiama giki gitu kia Jubilee kaundu kau niko turenda gukwehereria ati Wiper ni ya mundu umwe ODM ni ya mundu umwe turenda na KANU ni ya mundu umwe turenda kweheria kaundu kau turenda guthondeka Jubilee ni kiama kia muingi na o mundu o wothe no ke atongorie kiama kiu na kiama kiu githie beyond mundu ucio wambiririe kiama kiu okay nikimura kana kiu ni gucokia ona twacoka kia icera ria New State House na kana ni mwagithukeirwo mwathire atia kuo na nende twiri kumwakiaririe kuria State House icio gire ndugwetera mucio wega biu ni gucokia twabe tuikerie tuna Mheshimiwa Kanini Kega mubunge wa bunge Africa irathiro na uria uikarire noti wothe ni kunyitirira kairia gugiciritwo wandiki kiama-ini kiao kia Jubilee kuria oiga ati ni maranyarirwo kuria kwa Azimio na ni mukwenda kuma ni gucokia twacoka Fresh episodes now available on View Sasa. Makao. Munenga nusu ya shares. 50% makao 50. Wikata ndila. Ngalieni ya kwa mia bai. Makani kando kiena la kuenesa. Na ukuja hivi. Kwani kwa mia kwale. Mbeka.
Mike. Nicha wisi kulunga na maisha makwa makuki zekani. Waiki ndonesi. Waiki ndonesi. Pita na kuwende hapo. Hapo ndiye kuvivuia. Kimbidi, a Viusasa original. Catch this new episode on Viusasa. Shamba ni title. Nayo kabuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited nimehotanire harĩ ũheani wa title deeds wona waigithia nao. Malindi Precious Gardens ni project ya werere dakika 45 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni na guothogora ni ciringi 120 ukabook na ciringi 35. Oho dakika 15 kuma Matu Town tuina Matu Shani Gardens haria tuina special offer ya ciringi 200 na kuna Nyuki Furaha Gardens dakika 20 kuma na Nyuki Town hakuina Jua Kali Shopping Center thogora ni ciringi 300. Marĩhi ya more than hamwe na title deed na no tucerero iro Town BD House gorofa ya 3 kana uhure thimu 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Ukire gafuracie kanyada bafuye hane mwanga mwe mundu kura ndatungaga wa ndugu owe koria ndirauga utaguthumbura nikuhikia waceke ni ndakurekeire tena muno na gutiri uthomaga na rio ngi ihinda riu ni ikinyu ria gutinia mukwa wa uciari naguo wendo ri uri weciria oro wa kuhika ringi ni ngoro ya mundu kiumbe Anita ni uri wa kirogo ugicire mwanake no akorwo ikwenda mwanake ucio ni ekwendete Anita uriru wa wendo utire mundu ndirenda nie ndi sawa o uria ndi o wa gatatu thaa 2:30 cia hwaini ona mitugo ndikiondete miuru no midire cia ekira gutuku kwa ikuria ndakiruta ruta na kuringana na mira na desturi ya gwikirinyaga gwitu ndingeikara mucie utari na thayo riu ngori ri ni auga ni kwao ungika ati koniwe ona ko ni kwao ri na we bati kumuonithia kuo nawe ni kwanyu riu urauga nie ka kinya mwana wakwa ndekwenda kumuona A gift for you. Really? That's it, Maua ni protein. O ware ciringi 379 ni turagucokeria 6,000 ireta cashback tuhurire thimu kwetukira 0790 300 300. Good, thank you muno ogethi na mbere kwirorera Inoro TV. Studio tuna mheshimiwa Kanini Kega, mbunge wa East Africa na acting secretary general kuria kiama-ini kiao kia Jubilee. Ni turaria maundu mheshimiwa mangi oyo ginya ne New York Times na Washington Post. Ndeto ici turaria ni ndeto rucuga cio na magatheti-ini. Na ni ndeto njikira mukode. Ni ndeto njikira mukode. Ni registrar. No inyu mwetereire aya metwo disciplinary. No na magitagwo ri registrar ni aretikirire mendekithia maria maraheanirwo ni neki na mendekithia maria maraheanirwo ni neki ri irendekithia rimwe rirari Kanini akorwo ari acting secretary general mundu gwitwo Rachel Nyamai akorwo ari treasurer na mundu gwitwo Keinani akorwo ari kuo mendekithia macio ri registrar ni aria metikirire kuo ithue turi tuikareire na Mary tuikareire na Mary riu wena witana ru mucamani wa kiama witana ona already ni nyandikite ginya marwa ginya bunge ni nyandikire bunge no tini nyandikire bunge ni yandikirwo ni chairman nekerwo atiriri angikorwo kuri mogaruruku ona mamwe ma kwendeka gukorwo magikwo mega mani na kiamari marwa mabarire gukorwo kuma kuri ni haya good heki uri gioka haha na nikiratorana na uria ngukuragia tugithie kuhumuka kaimweto State House kariguo muretanire NEC mbere ya mwetito State House tutirigwete NEC no mwima State House mheshimiwa Kanini Kega niguo mwathie na ikuru mwa wacemani na andu aria mwari State House no aya mwathie kuria na ikuru hena connection iriku ya ichara ria new State House na mucemani uyu wa NEC wa kuheria mheshimiwa Murathe na mheshimiwa Jeremiah Kione Kamau nyambe ndimu correct tondu ucio ti uhoro wa ma
andå arä a twathire State House twarä ambunge arä a marä itä-inä nä o twathire ambunge a Jubilee arä a marä itä-inä nä o mathire State House na andå arä a twathire Naikuru nä neki na neki nä rä nginya andå matarä kä ambunge no harä andå arahutania of course marä ho nä iranyitana tondå niä ndakä rä ho niä ndä kä rä må mbunge na ndathire State House na ndä memba wa neki Keinani nä athire State House na nä memba wa neki no ikare å kä menyaga atä rä rä ithuä twaheanä te notithi ya thikå må gwanja mbere ya tå thiäte kä State House notithi ya gå thiä kå ndå gwä tagwo må cemanio å rä a twathire kå ndå gwä tagwo Naikuru rä ithuä twaheanä te thikå må gwanja kuona tå gä thiä State House rä already nä twaheanä te notithi nä tå gathiä kä mucemanio witå wa neki however nä wega Kamau tå therie na tuge atä rä rä gå thiä State House ti å ndå må nene kana å ndå bataire gå korwo andå mageciria nä å ndå tabataire gå korwo å gä kwo one president wa Kenya ithuothe nä twetä kä rire tiga hihi andå anini nä metä kä rire atä president wa Kenya nä ndagĩtarĩ William Samoei Ruto ona ĩkorwo niĩ ndiamũheire kura ũingĩ wa andũ arĩa angĩ nĩ maugire ũyũ nĩwe president na nginya tũgĩthiĩ Supreme Court gũchallenge ũhoro ũcio tondũ twarakarire mũno tondũ tuĩ nĩ ithuĩ tweka atĩa twacida twathiĩ Supreme Court ĩgĩtĩkanĩria na IBC ĩkiuga atĩrĩrĩ nĩguo William Samoei Ruto niwe wathurirwo president wa Kenya na nginya ona president wa kana wa Kenya we mwenyewe agĩta William Samoei Ruto State House na akĩmũthiũrũrũkia na akĩmuonia State House na akĩmuonia na agĩthiũrũrũka na akĩmuonia gũkũ nĩkuo ici nĩcio mawabici na ũndũ ũrĩa wakĩrĩ rĩu tũteciragia no ũngĩhappen president wa kana agĩthiĩ kĩwanja gĩtagwo Kasarani agĩthiĩ akĩneana mathaga kũrĩ president wa gatano we mwenyewe akĩneana mathaga na nĩ ruo rũhiũ rũrĩa rwĩkaga atĩa kũneana Kamau rĩrĩa maũndũ macio mekwo guo rĩ ona ũngĩkorwo ndũgwĩtĩkĩtie tondũ niĩ ndakĩroragĩra TV-inĩ ona ndingĩakĩgeria ingĩendire nginya gũkuhĩrĩria Kasarani nĩ nderoragĩra TV-inĩ rĩ rĩrĩa niĩ ndonire maũndũ nĩ mathiĩ ũguo rĩ ona niĩ no ngorirwo ndĩ mũndũ mũkĩgu ingĩaga gwĩtĩkĩra atĩ president wa gatano nĩ Dr. Samuel William Ruto na president akoragwo arĩ symbol kana rũri rwa thayũ wa bũrũri rĩrĩa rũhiũ rũu rwaneanirwo guo rĩ twerirwo atĩrĩrĩ gĩthurano kĩu kĩngĩ rĩ nĩ kĩa mweri 10 wa kanana 2027 andũ meke atĩa mebange haya good rĩu rĩ Mheshimiwa Kanini Kega ngoda ũkũria atĩa aya maya araira rĩ mwisho marenda atĩa Kamau andũ aya nĩ mararia na kanua mĩena ĩrĩ tondũ rĩrĩa Kanini na andũ ake magĩthiĩ tũgatuĩka twathiĩ kũheo mbeca kana nĩ kũgũrwo twagwo no rĩrĩa andũ araira rĩrĩa president William Ruto arothũbangire thabarĩ ya gũthiĩ Gĩthumo rĩ arathiĩ nginya Bondo rĩ mũndũ ũrĩa wamũcivire na moko merĩ rĩ nĩ mũrũ wa nyina na Raila Amolo Odinga ũgwĩtwo Oburu Odinga na nĩwe senator wa Siaya James Orengo arĩ kuo magavana mothe ma Gĩthumo ma mwena ũcio wothe rĩ na ambunge othe rĩ nginya Millie Thiambo rĩ mahũrirwo mbica makenete mathekete mũno makĩrĩrĩria ũhoro wa ũthii wa na mbere wa matũra mao no rĩrĩa niĩ Kanini oya ambunge akĩrĩma twathiĩ kũrĩ deputy president rĩ nĩgetha tũthiĩ twarĩrĩrie tondũ tũrĩ na ambunge athure mena constituencies rĩrĩa tũrathiĩ kwarĩrĩria ũhoro wa project iria ciambĩrĩirio ikorwo ikĩrĩka rĩ rĩrĩa tuoya ambunge twamatwara kũrĩ president nĩgetha tũheo affirmation atĩ project citũ nĩ igũthiĩ na mbere rĩ tũgatuĩka nĩ nda citũ tweka atĩa Kamau gũtirĩ mwana wa nda na wa mũgongo angĩkorwo inyuĩ nĩ mũretĩkĩra president athiĩ kwanyu na mũkamwamũkĩra na moko merĩ rĩ ona ithuĩ nĩ twĩtĩkĩrio wenda gũthiĩ kuona president rĩ tondũ nĩwe symbol ya thayũ wa bũrũri rĩ ona ithuĩ reke twĩke atĩa twĩtĩkĩrio ndionire mundu tari etagwo atĩa mũmbunge wa Lang'ata Jarango atakĩrĩ mũherũtha nĩ kĩama mũrathi kuona president nĩkĩ tu wa kĩama kĩanyu mũrathi kuona president mũtetwo rũtha nĩ atongoria a ciama cianyu nĩkĩ kĩu no kĩũria kĩrĩa mangĩroririe rĩrĩ Oburu rĩ senator Oburu mũrata wakwa rĩ we etikĩririo no mena James Orengo na magavana marĩa na Nyang' Nyong'o othe metikĩririo no gũthiĩ gũkorwo magĩtũnga na makorwo maginya makĩrĩanĩra na president
Reke tutige gukorwo ati kuri wiragwo na githungu, what is good for the gander is good for the goose, or for the goose is good for the gander. Gutiko gutuika ati turahuthira mawatho maita meri. Angikorwo Oburu ni aretikirio gucemania na makahurwo bica na President William Ruto ri, onake Jarango ri ni arekererio nake ahurwo bica na President, tondu onake Jarango athuritwo ni andu arangata, na hario maundu ma andu arangata angienda guthie kwira kuri President. Na Jarango ni agwire ati ni maumire ku nginya na housing, nyumba cia housing, slum upgrading. Agikorwo kuri kaundu mundu angithie kuri President agekekeri wega Kamau, ndukahenio ni mundu ati ungithie ndui kuri ndaiguire former prime minister akiuga ati President gutiri kindu angiguteithia nakio. Ni tondu ndanakorwo hakuhi na President ri, ni ne njui President kiugo kimwe gia President no gichenjie maisha ma andu a itura riu, tondu no hitukie project no arugamie ki project. Haya, former MPs aria mari a Jubilee ndironire mauma na marauga nao ni mego support Kenya Kwanza. Irogo wako gya kajira atiriri mutigethamira UDA mutigane na Jubilee. Acha ajumbe matinauga ati marathire Kenya Kwanza, maraugire atiriri ni manyita mbaru ikinya riu riroirwo ni National Executive Committee kana council ria gukorwo makithengia andu na kweherithia aria mari ite-ini, tondu ni moya atiriri andu aya no matuhingicire ithurano. Kamau Mheshimiwa Jude Jomori ni abataire gukorwo agitegete giake, Mheshimiwa Kabinga wa Thayo ri ni abataire gukorwo agitegete giake. Ithui ni haria heragwo kana Mheshimiwa kana kanini ri abataire reke nguhe ikinya nigetha nguteithire ni angwire niki. Ithui gutire mundu urathama kiama kia Jubilee, na tutige kuigirirwo igenyo ati ni guthama turathama kiama kia Jubilee. Acha ithui undu uria tureka Kamau ni go strengthen kiama gitu, na tungikira uguo tuone hihi andu amwe na wa Kenya Kwanza ni maratuhe gitio na ni magukorwo magitukinyithia makinya maria ithu tukorwo tugikorwo ni tugukorwo tugiikara thi twaranirie nao. No tutirathie kia na unyite ha Kamau, tutirauma kiama gitu kia Jubilee gwirire ithui kiama gitu ni gukindira turakindira nigetha tuheke gitio. Agikorwo mwena wa Kenya Kwanza ni tukuheka gitio na andu aitu makorwo ni maguteithikira kuuri projects citu ikorwo ni iguthie na mbere ri, na andu aya ni magutuhe kiria gitwigie ithui tandu a Jubilee ri, ni tukwanjiriria miario nao, tutire turajibiriria miario nao na hatari blessings cia party leader. Kamau ndira tugakinya hau ri tutirari uhoro wa mundu tugire atiriri ngwiri atiriri kiama giki gitu tutirenda gukorwo tugithiururuka hari mundu, turenda gukorwo tugithiururuka hari kindu gitagwo institutions. Party leader ri akoragwo akitongoria kindu gitagwo NDC. NDC neo kiama neo ruhonge ruria runene iria muthia Kasarani. Ithui twikanini kana naikire ndingi make decision ati umuthi ugo tugi ati ni tuguthie gwika maundu maya. Ithui no proposal tungika, no andu aria mangikira mukonderi ni aria metagwo NDC iria party leader nake akoragwo ona NDC ori no ekiri oguo yuge officials ya o the rutikomenda tukwenda officials ki haya thegi Mheshimiwa kanini kiagari na kahinda karia gakinya hauri na tugire atiriri hari resolution citu ati ni tugwita NDC kana NDC ni gwitwo thiini wa mieri 6 nigetha maundu maria mothe hihi tugikorwo tukiaririria ri makorwo either makihitukio ni NDC kana matenerio ni NDC. Haya enda ciuria tegere uguo ndegwa ukiaria ta urenda kuonania mwacindirwo kana andu aria marugamite na Jubilee ta magwire kana magire gukinyia kura ni tondu wa kina Mheshimiwa Murathe na kina Mheshimiwa Kioni. Ndona turenda guikia murigo cio kuri direct kuga kuri individual no ni hari kindu gitagwo na githungu missions or commissions kuri ciiko ciekirwo kana ciagire gwikwo kuringana na uria tweciragia kuri maundu hihi Jubilee egiekire megega mangiatumire tukorwo twina abunge aingaingi ngiatumire tugie na governor makiria momwe tondu at the moment twina governor omwe ugwitwo Nguyo wa kuria Isiolo, ungiatumire tugie na maseneta aingi tondu twina masenators 5 na omwe wa kuorotwo korwo hihi maundu mamwe twaugite ni mafuatirirwo ri kana ni marorirwo wega ri ni kungiathire wega guku nginya guku Nairobi ni kuingirirwo maundu mekirwo ma zoning
ni director wa ithurano no director utangia director anything ndaheanaga certificate kiroko tha inyanya ri ukaigua certificate yo ne kanjirwo ni mundu tutoi no kanjire ukaigua ati ni muheanire certificate ati ni gwatuika ni gweko zoning gwatuika ati inywe mutikuheana candidate itura fulani tondu ngania ni mathire maikara na ngania fulani kwa hetukio atiriri we ndukarehe competition ni goreke tunegereria mundu uyu Kamau tungire na ite nyingi na ndirakwira from a point of knowledge tungire na afuasi aingi in fact no tungire na thirikari korwo ni twahotire gukorwo tukifuatirira maundu mamwe maria igitwagwetaga turita official kiuria kio kege kio makwi mundu reta Macharia Kiambu uria Mheshimiwa Kanini Kega and his fellow defectors alamuta defectors kana mu genuine that you are going to State House to seek Mount Kenya development, then why has President Ruto stopped the construction of Mau Mau roads started by Uhuru Kenyatta, Mau Mau na Keno Marwa Road, Macharia Kiambu? One, digwiciria barabara icio ni irugamitio na agikono irugamitio ndecira irarugamitio ni ndai chairman wa budget na hari mbeca iria twagetigire twaheana kahinda-ini kau ni kuri na supplementary budget ire iri kuo agiko mbeca icio ni ciagithirire ri ni to nginya iyeterere supplementary ikihitukio nigetha mbeca igikorwo ni igutumwo matura-ini macio digwiciria kuri mundu we in his right mind ungirugamia project ciambiririo ni president the fourth president Uhuru Muigai wa Kenya na majuo kwari no ginyerike iyo na hatiri uhoro wa kwariria Mau Mau road no ginyerike na nitwahitukirie ginya Mau Mau road iria yumete hithe igathie ginya kwa Nyunyandarwa ndonyo njeru barabara no ginya iki atia yaku tondu yo niwe gutunyitithania ginya ona town ya Nyeri itwike ni go survive tondu town ya Nyeri umuthi u barabara ngiaga gwakwo na turikie juo college ino turakinyia Marwa ithiete na nyuki niwe gukurana na Rumoro na Chaka Nyeri iki atia ithiete tutingitikira koguo ithuĩ ni tugwika uguo wakere to ni aria uhoro wa guthii kuri president ithuĩ turathii gupush maundu na turathii gutindika maundu magwitu tondu ona tutakwanirira muno kiama andu ni mendaga kanyumba kao ungiuria hari mathabu-ini ma ciama ici ciothe ire kuo ri ni kiama kiriku kiri na gerima witu kiama kiria kina gerima witu ri ni giki kina gerima kau ni kega kiama kina gerima wanyu ni giki kiama kiria kina gerima ri ni giki na Kamau finally tondu andu maratinda makiuria ithuĩ twari na deep state na tugicindwo twari na deep state Kamau mweri kenda twari deep state mwari nayo deep state na tuwe ithuĩ ona tuweterere ona tungigwa gite kia bunge ri ni tukanyitirwo ni thirikari twekorire the following turi kuma deep state ri twekorire deep freezer the following day we Kamau ri uri deep freezer ri na ni ndona micemanio ni igikona kunyitithania na ndeto ya micemanio ni rekwo ri uri deep freezer ri ugicoka we thirikari woere thirikari naku ithe tiwindikire thirikari ni yathire haria mungihota kunyitanira na me thirikari ni munyitanire haria mungihota kuguciria andu akwanyu ri mwike atia mugucirie we uri atirire Kamau ndiria uga gwikwo maandamano Nairobi ndiria uga gwikwo maandamano machoki ndiria Nairobi CNN ionanie mbica ati Nairobi kuri na ngwiri ni kuonania bururi wa Kenya wina ki wina ngui hari ka report karaumite 3 weeks ago ati ni bururi uri kuri wina thayo muno Kenya within East Africa Kenya rari namba 4 Kamau ndiria turatuika ati ni ithu tutari na thayo ri ni kuonania atiriri ati ginya ona developer kana aigithia ri matingihota gukorwo makirehe indo ki guku ni gikeno giakwa ni riria kwina thayo nigetha tukorwo twina aigithia aingi aria maguka kuigithia guku nigetha at least mundu akorwo ena kindu muhu ciuria igire tu Mheshimiwa Kanini Kega turikie tondu ndona twina ndeka o igire ciuria number 1 mubira ungigaruruka ikungigaruruka guthi mugaru na uria mureciria ni kuona ta mugikorwo hatikaini ya kuingatwo kiama na hihi gugathuranwo kuria atongoria aria maregenyukite maumite ithu tufuatite watho kuringana na watho uria uri na nino ndugame igoti-ini o riothe njuge maundu maria turekire kuringana na ki na watho koguo ndirona kiundu kingituika ati no gituike ati no gicenjanie
uria ithuĩ tugĩte wa kerĩ nĩ ndĩronire marũa mandĩkĩtwo atĩ ndĩna disciplinary action atĩ nĩ ũndũ wa gũthiĩ gwa president mũndũ anjũrie kĩũria nĩ ũndũ wa gũthiĩ kũrĩ president angĩkorwo nĩ ũguo rĩ arĩa othe mathiĩte gwa president rĩ matongoretio nĩ James Orengo na mũndũ na Oburu Odinga rĩ ona mabataire gũkorwo makĩonio makĩonio marũa gũtirĩ ũndũ mũru njĩkĩte gũthiĩ kũrĩ president na ndigwĩciria Kamau rũthiomi rũrũ tũraria rĩ gĩcunjĩ kĩa andũ 85 rĩ harĩ igana rĩmwe rĩ mathurire thirikari ĩno ĩrĩho andũ aitũ aya mararia rũthiomi rũrũ ndĩraria gĩcunjĩ kĩa 85 gũthiĩ na igũrũ mathurire thirikari ĩno tũrarĩria ũhoro wake nĩ mahĩtia marĩkũ kanini angĩkorwo enamo gũkorwo agĩũka kũnyitĩrĩra thirikari ĩno ĩroka gũteithĩrĩria andũ aya mathurire thirikari ĩno wa mũico mheshimiwa nĩ tuongerera ndagĩka ĩmwe tu na tũrĩkie kĩa mũico na ũnjĩtĩkĩrie njũrie gĩkĩ nĩ kĩũndũ ngoretwo ngĩciria niĩ mwenyewe ta mũndũ kũringana nawe rĩ mheshimiwa kanini kega no mũtongoria wa Gĩkũyũ no kingpin wa Mount Kenya gatagatĩ ka president wa kana Uhuru Kenyatta na deputy president Rigathi wa Gachagua no kingpin no wa kũiguo no wa gwathĩkĩrwo nĩ rũrĩrĩ Kamau mũndũ ũrĩ thirikari-inĩ mũnene rĩ ũraria rũthiomi rũrũ rĩ ti ũngĩ nĩ His Excellency Rigathi wa Gachagua nĩwe deputy president wa bũrũri Kamau kĩrauni kĩngĩgwa thĩ rĩ ituĩkaga ibati tigũkĩria hau thengio ugohoro na acoka njuge Kamau nĩ tũhete our party leader gĩtĩo mũno na kĩo nginya ona tũramũritĩinire as our party leader na tũgakĩmwĩra atĩrĩrĩ rĩrĩa we arathiĩ kwaria ta party leader nĩ wega ona ithuĩ tũkorwo twaranĩirie nake na honge ciake twĩna ambunge 34 arĩa athure twĩna MCAs 135 a kĩama gitũ kĩa Jubilee nĩ wega rĩrĩa mũndũ arathiĩ kũgweta kaũndũ rĩ ĩta andũ aku nyũmba nini ĩciraga ũtukũ nĩ wega ũgeta andũ aku ũkamera atĩrĩrĩ nĩ gwathire ũrĩa gwathire na rĩu kathabarĩ gaka tũrathiĩ rĩ tũgũthiĩ no ndũngĩkorwo o ũrĩa twarĩ kuo mĩeri 6 kana mĩeri 7 na kũrĩa thutha nĩguo kwarĩ rĩ rĩrĩa twarĩ thirikari-inĩ rĩ tũtuĩke gacĩra kau moko tũgwĩka atĩa mũkũrũmĩrĩra nĩ wega tũkorwo tũkĩaranĩria asante Kamau MCAs aya othe rĩ nĩtũgũkorwo twĩna gĩikaro nao next week former MPs othe rĩ githĩ matiratũ supportire na marĩ mwena witũ na njuge tikũthama mathamĩte kĩama maraugire marĩ kĩama-inĩ gitũ kĩa Jubilee na nĩ wega twaranĩrie na thirikari ĩrĩ kuo ya mũthenya tondũ nĩ tũĩ atĩrĩrĩ rĩrĩa mwaregana na thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo rĩ andũ nĩ magaga ũthii wa na mbere matũra-inĩ mao tũtingĩkorwo tũrĩ akĩgu koguo Kamau maũndũ marĩa tureka marĩ watho-inĩ na tureka for the best interest ya afuasi aitũ a kĩama gitũ kĩa Jubilee na mũno arĩa mararia rũthiomi rũrũ tũraria asante thengio mũno mheshimiwa kanini kega hĩndĩ ĩngĩ na ndĩgwĩta ũke na ũcire toguo wacira ũmũthĩ ngĩcwa arĩa ndacwanjĩra ngũgeithie na njĩra ũrauma thandĩ ũrauma mwaki kũringana ũrĩa akuo rĩrĩa ndĩraria rĩrĩa mũndũ araria ndeto cia marĩ ndũĩ gũtirĩ ũhoro wa gwĩciria maita merĩ rĩrĩa ũraria ndeto cia marĩ niĩ no ngĩnjĩra rũciũ njokera ndeto irĩkũ icio ũguo asante reke tũkinye hau nĩgetha Njoroge wa Gĩthĩnji oke na mwonjoria matwenderie ng'ũndũ niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na nĩ mwaigua gĩbata gĩgĩthithi kĩagwa gĩtuĩkaga ibati ti ta gũkũ kumagwo Interested in learning the Kikuyu language and culture? I should welcome you in Kikuyu.